boy, came and Yamanaga eater way. Teddy, what is a boy, tell away. Hadidi, Edayo, na no tuthiete wega ati waigua ni aguthukia njuguma no gikuyu gitu tukinyete handu ati ona tutiwe murerecua ni uri njuguma tondu njuguma njega yumaga ikuriro na ikuriro mitire amiwo mutamita maiyo na murerecua ni o yumaga njuguma na ni waigua ikiaririo hau gicandeini no na gicandi giki gikakwira uhoro wa mwethia no nginya ukurane mukobi na mwethia tondu ni ihanaine muno na ni kuhanireirie muno kuri mwere kuri ugimbi kuri muhia kuri mukobi na riu iciga kuhanireria muno kiri uraigua kiri hau na ni uhoro ni mwethia koguo andu aitu turani atiriri uhoro uyu witu worire ku tondu icande ici muthungu aciunganirie ndiraigua London ni kuri na Italy ni kuo cigitwo tondu akorire undu ucio kimumakia muno akorire andu maracokaniria uhoro ati muthuri uyu ni ari uhoro wogo na ni ugi wa ungai acio macokanagiria gicande ati uu ati nginya ni athiaga akora thi iyo ingi akaheo uhoro wa ruthiomi akaheo uhoro wa unduire na akaheo uhoro wa magongona na akaheo uhoro wa muturire wa mugikuyu ati nginya ni ikagia gicande kiu gikarera riera-ini ukona tari undu warera riera-ini uguo gicuhite hau nio iyo nio poetry tuiguaga muthungu agitwira poetic poetic is wisdom poetry is wisdom ati ni undu muhithanie poetry ya mugikuyu ni gicande na gicande giki uria gigithondeketwo na uria gitaririo kina uhoro muingi muno uguo waigua akiuga muthuri uyu nyitira nyaundu ino o hanini ona ningigeithie mwana ndire ndiramugeithia ni thayu ati ino ni ngugutu ikwenga ni thayu ino ni ngugutu ikwenga na murimi ukurimira igwa ri wakora mwethia ri ndugakure ni wa nduka citu nduka cianyu ni iriku nduka citu nie ndi wa githaku kia njeri mwari wa kinigu nyumba nini ya giki ndi mujiru wa mbare ya wanyaga icio nicio nduka citu ni ruruka rwanyu rwiha ruruka rwanyu rwiha no riu ungiinamia uguo ri ugukora yahana ihu yahana ihu ria riau ria mutumia ni thayo yahana ihu ria mutumia koguo murimi na ni twerwo ndeto uria ithiaga ati ni cikunagwo kimenya kamenya igikunu kirigwo akarigwo ikiri igikunwo ati uguo hahana we ugithie haha ngugutu-ini ikwenga ugithie kurimira igwa umenye uhoro wa rucio rwitu tondu mwethia niguo ugoka kiria-ini giki ni thayu no iga ngeithi to ngeithi ati kuri ngondi kuri itina ria ngondi ithue njiru tutihitukagwo ni maundu ni twikuagirwo maingi kwiragwo gutiri munjiru ungikwira thingira ati ona ni twiragwo ni tucokaga na nyumba kana na mucii ciri ruru no kaingi kaitikuhitwo ni unyoroku wa ria ngondi ni kwenda guciara tondu reke tuge igai ritu inene ni ugo ni rio igai ritu inene muno muno riria tukoragwo nario ni rio tungiuga na riu uma andu na otana na hinya witu wi ha guciara tiga aria njiru ona mutingiugaga ati uria muri aingi ni thayu na koguo riu mwana ni ageithagio na ni athuthagirwo riu kwina miigua ya mithuthi na tondu mwaki uhoyagwo kuri o riri munjiru ngucokerere ri
aga siku ri matongoretio ni mugaciko wa we nguthio gwito kariuki wa gya kiarutara mugaciko wa bari ya mariguri ana inako igama jogu makinyago mahora nawe mujiru ri ugacanda ukoiga ati ukuringa jogu nda gudi dan urute mahuri we igethi ni ati ari boro akiriga todori winywe ni ugajiro ni o marigithathi maito umugaciko ni oiga majogu mendaga gukinyoma hora nawe oiga ni ugukinyira jogu miringe gudi nda uige mahuri ithi hari uhoro uhithetwo hau kana no igutengerania na jogu mutito ri hari uhoro uhithetwo hau todo hedele aini agicande rimwe mathiyaga kundu hi gutiganite mudu athia kuite agicande giakiuguo agithie akora hi ado hi ado magomanite agakiruta agicande giake agakianjiriria gucanda getomini endaga gukorwo akigera kana ni muini wa agicande wa kwiga kana ni wakura aini agicande acio angi no muhaka mangiagiukire makirigicirie mukianjie gucanda gicande na hindi we araina gicande niguo we aigaga we aringire njogu na ngundi mahuri akiruta akiiga thi kwoguo ri inyue gutiri undu murutetwo na gutiri undu mui angikorwo ha hena muini ukuringa njogu na ngundi arute mahuri aige thi kwoguo we ri abothio ukarimire na ukenjere uguo wega uroka gwika ugicoka guka kung'eng'ana na mutonyi wakirira tondu wahota hi guthii uguo i uge tondu ni watonywo ndugira hari uguo ri ati ni uguka kwiguma nake riu nake akwire atiriri nii ndaringire njogu na ngundi mahuri ngiruta ngiiga thi ni ndariire miraru ina na ngiikurukia na mwitha wayo rukwereri rutuire onda kwoguo mundu ucio ri ithayu niaragia kindu gikuhiriirie gikwiri riu ri ni kuonania atiriri miraru ni marigu ni kwari na marigu na hindi